Tureige kwa metako Bredan, kwa metako Joan, kwa metako Makena leo na juga icio leo ni ciana ciako. Twina muthenya wa muthe tuna Solomon Kuria na Honorable Wanjiku Mũhoho. Solomon. Yes. Conversation. Todo ni mwene ngeciria hi thutha wa kikomano giki president ya nakyo kuria sagana tando mabati gucoka okuo o ringi na gutigakorwo kwina andu maroka na aria mamaugaga thutha kugereria na no tutumire one of the universities atongoria aria mareciria kana governor kana MCA kana ki magacemanio nao toguo turona maraga totariu maraga kiheo wira riu hena ngiuroka Judicial Service Commission ikaikara thi ikamurora meciria ikamuguoria history mashira mothe anatua makamaward max ria muicori mundu ucio ati onagitwika chief justice kwina processes ikwa twikate maita maingi tagu ndionaga kugakora nginya mundu thaina tathi kuria thomeire ni arahenania na mundu ucio gatwika hithia twika MCA ni atwika governor ni atwika gite o giothe Ntubati kurania ona mundu urauga ni aronda muno gutwaririria ta kirimare noto murie ciuria na muno mecira macio turagweta kiama ni sawa no horo wigi universities citu ureciria atia wakonto horo wigi counties kuhura biashara comparative advantage macho maundu twagiriire ati mundu uroka tu to afefe no ni akukinyukithia ura president yekete ura baditro ageka ura governor professor Kivuta Kibwana areka ura na Ngiru ageka atiru atu maga ndego nanja muno ucio ni undu wagirwo kuhanikaga every time na ngomakie ngwire tuna turioge muno gikuyu no sorry to say rimwe ngori muno thia goka iguru wa ugi nironire andu akuria Garissa magicamania neretwo negotiated democracy na marauga ithuĩ haria Haji aratukinyithetie turona murio wake na ureronekanaga ma TV ni mothe ma bururi uyu akaiga muoyo wake hatikaini agathie akaokoa ciana henderia terrorist mokite haha Westgate mundu ucio ngiramwirire thio egekero athie ke siasa Garissa kwa hoteka ndagikona gite kiu no andu a Garissa maikara thi mararora clans athuri acio akou na reke njuge ni wega njuge gikoine ni turi na athuri no ithuĩ gikuikoine ni turegete gutia athuri aitu maita maingi muno tutiramathikireria muno muthuri wa kuria Garissa ni araiguika ni arathikiririo na arauga mwanake ono okonengerwo gite gia Senate na we thirikari ikara na mbia ciaku na kuthi kwenda siasa guku ithuĩ ono tukunengera na maramunengera maita maingi ukoraga andu aria maendaga mathia matuika magavana Central ni mundu wina wa fefe na maheni maingi muno na waria qualified skilled ando tacio mweshimi wako kwetaga haha ando mena managerial skills mundu ungihota kuramata mabilioni ma account mundu wina meciria ma ndanduku ando cio matire kanua kanene matire maheni maingi magokenia muingi na ne maria magoka ingi muno guthi haria kwihaka ndoro siasa ine iria mundu akirikia wira kuria rutaga kainuka kwe mutumia wake na ciana no ugi ucio wothe tukacoka tukawa tukawikia kaburi tukamuthika tondu mundu ndehota kumira haha na kuhurana na andu amena maheni maingi ni ndreciria ni hakinyete handu tugavetaga county kiri 10 ngauga atiriri taru ni ngiorio ni no njuge handu hamwe governor mwe wathurirwo mwega piu Central Kenya na ona niona no kona namba yakwa ndari no ni njue maundu maria ekaga governor wa Laikipia na kugiko ni gikara Derito Muriithi ugathie ku waikara muthuri ucio amuthikiriria kiari uguo agakwira kwanja horo tondu ghost workers ni ingi muno bururi uyu maihurite ma county athondekete model njega muno ati ukiingira ukiuma no gatiga kariboti hwaini na he handu gwaikia na governor thikara thi nire hingura one ngane ingirire tha ici ekirio na nona na coka uma tha ici magavana maingi marakorwo off guard ndo nginya arutia kia wira na igana wakora mundu na andu ta magana meri tondu na tikwenda gwake ndari na knowledge and skills koguo ni tugubatara tukinya hau athuri aingi atumia aingi oge marorera na oge wao tondu ni maraga kamweke kau na ngwiciria ni no njurie president agikorwo ni hekugia na succession na agikorwo na ndauga agikorwo tondu ni ro maundu mangi maingi kururera ndakururera hau agikorwo ni hekugia
bado evolve ikoroka ginya kuria mashinani no to kureraga mundu uri athanaga matura maya 10 ni turamugereria process wakonta ari mubunge ni atia ekite wakone governor ni atia ekite wakone senator na ni twehererio Wanjiku murigo ucio tareke ngwira na twehere tondu Wanjiku to ginya Wanjiku ndari hinya amenya maundu mamwe riu ri Wanjiku rathinio ni mai kuria kaimbaga riũa-inĩ kũrĩa Karaũri mahiga igũrũ ri areciria ari ũhoro wa mũndũ atĩ kana nĩiyĩte mbeca handũ hana mũndũ ona angĩenda ndangĩmenya mũndũ ũroka gũthurwo ri nĩ avetwo ahikorwo anaiya handũ ehera no rĩu wonaga atĩrĩrĩ mũndũ okamũiya mbia rĩ tarĩu he ũmwe wokira gĩbora Nairobi akĩmĩbora mĩaka 5 araikũrũkire kũndũ gũthiĩ rĩu arũgama gavana 2022 na Nairobi aingatirwo ametigire kibege ametigire kibege agicoka ena macira igoti-inĩ manene muno ma ũici no rĩu aharũrũkĩte agathiĩ nginya county tekũgweta nĩkuo rĩu athire kũhenia andũ akĩmeraga niĩ nĩ ingĩtuĩka gavana ũrĩa mwega biũ Wanjiku ndarĩ na ũhoti ũcio wa gwĩka vetting ĩyo twĩna institutions icio ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩka maũndũ macio ta EACC no kaingĩ nĩ ũkoraga itireka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wega agĩkorwo nĩ tũcemanagia ta rũrĩrĩ tũgĩcira maũndũ ma siasa rĩ nĩ tũcemanagia tũgĩcira no gũtuĩka president no gũtuĩka deputy no gũtuĩka minister nĩ tũcemanagia nĩ wega rĩu tũikũrũke hau kĩanda tũcemanie na tũcire kuna kwĩna governor mũndũ mwega mũno nĩ waku aciarĩirwo kũu nĩ mũikia wa kura wa kũu na nĩ mũndũ mwega na nĩ atatũ marenda no nĩ tũrona ng'ania rĩ ona akorwo ndarĩ na hinya ũyũ wa gũkagamba pa na gũikia mahiga na kũruma andũ na gũmaikia ciugo njũru rĩ niwe mũndũ ũrĩa most qualified we assist some of those guys taririkana president akiuga na ni ndamũrorire ũguo ngemaka neraga mũrutu wake wa wĩra mũndũ wĩ hakuhĩ mũno nake minister akiuga atĩrĩrĩ atĩ Kisumu Port niĩ ndokire ndareheirwo bill wa bici ngemaka ngĩrwo kũ revive Kisumu Port rĩ irabatara mabilioni na mabilioni ma mbeca na he kĩmeri kĩ hau kĩrerwo atĩ gĩkũrĩa bilioni nyingĩ mũno nĩgetha gĩcoke kũruta wĩra agĩkirwo ũguo akĩona mũndũ ũcio reke njĩke kĩndũ gĩtagwo option B kana plan B kenjethe mũjeci agĩetha mũjeci akĩmoria tathi mweke uchunguzi mũnjĩre meri ĩyo rĩ ĩngĩrivaivo rĩ ĩngĩcoka mamwĩrire tũnyamũ tũnini kũgũra na kũhaka rangi na kũmĩhũra bendera na nyamũ na nĩ ĩraruruma thaa ici Kisumu Port hena meri rĩu rĩ andũ acio raigua president akĩaria ũhoro wao andũ me thirikari-inĩ karamu ga ciringi 10 kagũragwo 800 rĩ wheelbarrow waiguire yagũragwo 100 rĩa kenda rĩ acio nĩo maihũrĩte makaunti-inĩ andũ matarĩ wĩigĩrĩrĩki andũ monaga mbia cia mũingĩ ũguo handũ wa gwĩciria ũrĩa megwaka nacio na ũrĩa megũteithia mũingĩ mbia icio mamba kũrora ici tondũ nĩ bilioni 8 rĩ ciakwa cingĩkorwo cigana harĩ ici that's the point na rĩu gũteithia Wanjiku no nginya tũrehe andũ mena managerial skills aramati idol matirekanwa kaingĩ nawe Wanjiku ũririkane ũgĩthurana Nairobi warĩ na Sonko warĩ na Peter Kenneth ona Jim na Baruku hĩndĩ ĩrũgamĩte gũkũ Nairobi ino 2013 ona we tigaga mũno gũkenio nĩ icanja maharĩa platform-inĩ te mũndũ arathiũrũrũka ũguo akoya guoko akarumwo ũyũ agaikio kiugo akahora thingo mahiga ũkamũikĩria gĩtĩ kĩa governor mũndũ aroka kũramata indo ciaku na andũ acio moĩ wĩra matiaragia mũno nĩ akiri niĩ ngiuga ta rũrĩrĩ andũ acio macapotwo thirikari nĩ ũĩ gwĩka maũndũ na njĩra nyingĩ mũno to nginya Uhuru akĩuge nĩ ng'ania aca tũcira tũngĩ tũgeragwo na gũkũ kĩanda waĩ ikanyitana reke tũmenye Nyĩrĩ nĩ ng'ania reke tũmenye ona korwo nĩ democracy yes it's democracy but let us negotiate it reke tũmenye Kĩrĩnyaga nĩ fulani tũmenye Kiambu rĩ ng'ania ithe mũtironi na ng'ania ũraremetwo nĩ wĩra na kũrathondekwo na wona wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere koguo no maũndũ ma no mekĩke even before they happen tutige gũtũma IC county governments Wanjiku kũringana gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩ gĩaku kĩa mbere tugo na kũratuĩka atĩ njĩra igĩrĩ county ũngĩgua gwĩgũkire atĩ MCA speaker na governor mararia matirarwa atĩ either nĩ mararĩa ĩra kwa atĩ ngano njĩthĩ ndĩrĩ njuku ndĩrĩ ya okay kana nĩ mararuta wĩra
tu ungigwa gukirwo nete hihi ni marona ati MCA ni marona tamatara kwa mweka wa guthagunya indo kana bara ciumaga na gukunja ugakora ringi senator heane ngerekano ni athuritwo gite gia senator no ni andate gite kia governor kana mama county kana MP ukirora kwagirire guikara atia to riu urona ati kuraheana ngerekano na Nairobi kwaheana ngerekano na Kitui kwaheana ngerekano na mwena wa Makueni no arora county citu ti nyingi ungihota kuorota uge wira mwega murute githomo kiro thomete thiini wa county juge wa mbere siasa ni kiri about interest anyway no ni thoni muno gugikorwo ati mundu no wega mundu gitikiri uthuritwo ukiamba wikarira gitikiu giaku ona ungigakorwo ni ugakorwo na interest na kingiri ukiamba ureke uria wihwa kirute wira njoke juge ukiuga horo wa relationship ya county ya governors na county assemblies kuringana uria devolution yari na setup ya devolution umenye andu aya ni andu matagirire gukorwo makiguithania na ona makiaga kuiguithania ni hari riu hando ingi gikoragwo ho ati we nawe ni urenda development gwaku ikuringana uria setup iri na ni ngwicia ni horo tukoretwo tukirwirira uhoro wa autonomy ya county assemblies tondu menye umuthi uyu kimemia ngiuga ndikurihwo musara no budget ye kurega gucaina ndamuhura na njaga kurihwo amuherithie akuherithie koguo ni hari aspect ya oversight na tono nginya ukirore governor uria areka atia arakiruta wira bito ngene fitina mako makienda atia igacoka override riri aspect ya implementation ati wewe ndaga faraga kwo mundu uri okuhitukia mbeca icio ni mundu gwitwo governor na we farafara yo mwahitukia na farafara yo yakwo ri we no we ugacoka uthiurore uge kana ni yakirwo wega kana na no uge uge ndi yakirwo wega njiguaga njuko iria ciiragwo njiguaga atiriri governor no tarenda bara ri CC wake wa fara kwa muhiano etaga contractor ya wahe na maita maingi ati ni mwiragwo murehe niguo muiguane uria muriuna na munane niguo governor aikare nake marerenda nake gwika ona nja wa watho ndiraria uhoro wa kwanyu ndauga uhoro wigi matho no gugituikaga niguo guthiaga kwina waganu tocio wekagwo nie no njuge hakwa Nyandarua ndire ndona undu tocio ugithii na mbere ona bara iria ciana gikorwo kuonanio na personally dana rehe statement bunge ya kuria uhoro wa implementation ya projects iria tene twahitukirie budget tonde wa committee ya implementation na nituthia tukiroraga motion iria cia to ithwe wira witu na twahitukia motion tarwo no muthio na nitwari na motion ingithie njuge ciana thari ciheagwo iria nie ndire mbeca ndi nacio no ru ndaiga no nginya ifuatirirwo ithie gwe committee ya budget maronekana kwina mbeca icio niguo coke thie ru kwi governor onekana ni undu mwega na maundu ta mau mothe koguo tuge ithwe ta Nyandarua nie ndire ndakorwo ngiona uhoro ta ucio no wanaigua igomano iria muthiaga na nitwana gicemania maita maingi tuge ni gwikagwo micemanio mingi maundu macio mathiaga na mbere maundu mau ngiuga matithiaga na mbere tondu tukionaga ona magatheti-ini ati ni kuraria nga MCA ugakora nginya kambuni mwe chambirie gatheti muno iga ati ni cia nyama ugakora gukiri MCA ati urakinyitirwo kambuni ciake nicio ringi irakirutaga wira kuna na maundu ta mau maingi oguo urakiuga uhoro wa contract no relationship ino riu ya uhoro na nikio riu uhoro wa World Development Fund ni uguka gutaithia tondu menye riu tha icio menye riu kuri hindi kinyaga riu kumenya ona governor ringi ahititie ni uretigira kumuria tondu menye budget ino ino engi no uge mbeca ciaku cieherio kana ta ward yakwa kwa muhiano he MC uria muthure na governor mangikorwo ni maga kuiguithania muthenya ungi agathie nanie mucemanio na ri andu a Jabi-ini ona mathina manyu ri tondu ndanjiraga mathina manyu mwa muheri mutigacoke kwira uyu mwire kana ona tini ngi mundu uria mwacindanaga nake na ringi aturaga kuweka campaign muthenya ungi ukamona na governor riu ni ugugitigira gukiaria uhoro-ini wa oversight gwiciria no uhoro-ini no uhoro wa katiba kidogo ku amend kuturehe independence ya assemblies tukorwo ati MCA to nginya athia ati kuinamirira governor niguo gwake gwakwo farakana niguo akiena borehole niguo ciana niguo akigia na bursaries and all that na gwiciria World Development Fund ni gukirehe ni moyam ndurio ngikirehe independence kidogo ya assembly itondu riu ni ukoraga rimwe ni uretigira kuria kuria riu ciuria of which county assemblies ni ithu twagire gukorwo tukiuria governor nikio tareka nikio tekete nikio tereko kete no njuge na Mount Kenya o uguo waiga twina thina munene muno in terms of magavana maria twinamo
to taru ta Nyandarua no ni twagire tugakorwo na ikiganda ta kia waru okorwo ni county area ingi makorwo na kiganda na tikuga ati hihi mbeca ici tuheagwo no ikosi nini na ciage kuigana ciragwa tene nini muno nini na no ciage kuigana tondu ungiuga ni kwaka kiganda no kwage no taru uguo turaiga ungirehe mundu na mundu ungihota ku approach donors from outside direciria governor no andike proposal na onoria nginya ndona nake no egugitaithika hau direciria no athia gethe ndona kana ethe investors kureme maundu mau ona twaga project ire itwekaga ihitukagio muno thiini wa counties na iria taru koraga maundu maingi magotagwo ma maramu ongirora mundu wikite economy wega ti measurable well no ageita no is it measurable ni ate tono no aita ni kikira ko informire goita maramu na tene ukoraga maita maingi priorities ni kuria mbeca ingirio either ikoro irario ni nyue muri thiini wa assembly na muno tumeako kana thiini wa government account government no gwo ugikoragwo ati no ugagikora ni development ya account maita maingi ni miako tori when we speak development turario horo wa